Mũcemanio ũyũ ũtabanĩtio kũgerera mĩtambo ya nenda-inĩ na ũrongoreirie kũrurumũra ũtonga wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ, President Uhuru Kenyatta nĩkuo ahinyĩrĩirie bata wa thĩ yothe kũnyitanĩra ũhoro-inĩ wa njanjo ya mũrimũ wa Covid-19 amu ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhotithia gũcokereria kwa mĩhang'o ũrĩa yagĩrĩire. Nobody's going to be safe until everybody is safe. The world economy isn't going to come back until everybody is safe. So we need to be able to focus on ensuring that Africa, the developed world, gets access to vaccines, because it is only when we properly and vaccinate all our people that we can begin to get back to as near normal as possible. Gũkũ bũrũri-inĩ, mũrurumo-inĩ wa mbere wa ũheani wa njanjo ĩno, andũ 945,000 nĩo marĩkĩtie gũthecwo. Rĩrĩ thirikari yugĩte gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa njanjo kĩratanywo gũkinya bũrũri-inĩ kuma mweri-inĩ twerekeire wa gatandatũ. Gĩkĩro kĩrĩa mũrimũ wa Covid-19 ũratamba nakĩo gũkũ bũrũri-inĩ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 9.1 harĩ igana, thutha wa andũ angĩ 376 kwĩyongerera ithabu-inĩ rĩa arĩa monekanĩte na mũrimũ ũyũ, thutha wa ithimi 4,153 iria ikinyanĩirio ihinda-inĩ rĩa mathaa 24. Riboti ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ningĩ ĩkiuga atĩ arwaru 318 nĩ mahonete, 248 ao arĩa arĩa mararigitagĩrwo mĩciĩ-inĩ, nao acio angĩ 70 arĩ kuma mathibitarĩ-inĩ. Arwaru a Covid-19 arĩa marĩ thibitarĩ nĩ 1,074, 107 ao marĩ wodi-inĩ cia ICU gũkũ, nao angĩ 4,626 magĩthiĩ na mbere kũhonera mĩciĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Mama.